Arĩ mwaka wa mbere bũrũri wa Kenya kwambĩrĩria kũnyita ũgeni arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 9 rungu rwa mũbango wa CBC, anyiti itemi marĩ na mũtukanio wa mawoni wa ũrĩa mũbango ũyũ wambĩrĩirie mwaka ũyũ. Mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a Kenya, makiuga atĩ ũngĩtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, arutwo marĩ na mweke mwega wa gũteithĩka na mwerekera ũrĩa mũndũ arenda kuoya mũtũrĩre-inĩ. Curriculum ĩno korwo no ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire nĩ ĩrateithia ciana ici mũno, tondũ tutorial ĩyo ĩrarĩ hau mbere ciana no gũthoma irathomaga, no ĩno nĩ ĩramateithia gwĩka maũndũ na mwana agĩka ũndũ nĩ aririkanaga. No na kũrĩ o ũguo, kũrĩ nao marauga atĩ thirikari nĩ yateng'erire kũrutithia wĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, kuona gĩthagathago kĩa mabuku na irathi nĩ thĩna ũrĩa ũkũrĩire maitho mathukuru maingĩ. Thirikari harakisha kũrĩa tũraigua kwĩna challenge, matiakĩte irathi, kũrĩa tũraigua hihi matiharĩrĩirie wega no twende o nao, tondũ ciana icio othe nĩ cia bũrũri witũ wa Kenya, citwarithanio ciĩ hamwe, iria ciĩ private na iria ciĩ kũrĩa public. He aciari mangĩkorwo matirĩ na ũhoti wa kũgũra desk, tondũ amwe nĩ marerwo magũre desk thĩinĩ wa thukuru cia public. Harĩ angĩ marerwo marĩhe mbeca cia admission na matirĩ. Reke tuge levies iria citaiguanĩirwo nĩ bodi hatirĩ bata wa kũingĩrĩra aciari acio. Kũringana na arutani arĩa twaranĩirie nao, thengia wa thukuru imwe gũkorwo na irathi cia grade ya 9, matirĩ marataũkĩrwo wega ũhoro wa mabuku hamwe na arutani, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aciari ona kĩagago. Hakorwo hena projects ingĩ thirikari ĩrabangĩte, reke tuhe project ya mathukuru priority ya mbere. Irathi cia grade 9 ciako. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ na nĩguo kwaga gũcerithĩria arutwo aya arĩa nĩo wa mbere kũrutithia mũtaratara ũyũ wĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩa grade ya 9, kuona no gũkorwo na ũgwati wa gũcerithĩrio kũrĩkia gĩthomo. Change nĩ resistant, no angĩcenjio na irathi cikuo rĩ, na arimũ mekuo rĩ, na mabuku mekuo rĩ, mũciarire na thĩna. Tũngĩaga kũrora ũhoro wa ciana ici na ũhoro ũyũ wa CBC wage kũrorwo wega, tũko waste a whole generation o gũthaka o na maũndũ tuone in the next 10 years gũkorwo na generation nĩ confused, tondũ thirikari nĩ yamabĩrire. Tondũ kumana na ũingĩ wa ciana thukuru-inĩ cia mũingĩ mĩena ĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu arutani nĩ maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kuongerera arutani oro ũndũ ũmwe na irathi, rĩrĩ thukuru nacio cia andũ kĩũmbe ciũrĩtie thirikari kũmahũra njeki. Turakũra kũringana na ciana iroka, ta nĩ waigua twĩna 830 nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera irathi ingĩ. CDF nayo nĩ tũngĩũria nawe ĩthiĩ na mbere na gũtwakĩra irathi every financial year, magatwakĩra kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmeet demand ya cukuru ĩno itũ. Ngĩũria thirikari nĩ atĩ ĩtĩkĩre na kũheaga mĩeke andũ arĩa marambĩrĩria mathukuru kĩũmbe mahote kũ-meet ũrĩa marenda, na ũhoro wa kũmahe materials, na ũhoro wa kũmateithia kũmenya atĩ mwana wothe nĩ mwana Mũkenya na nĩ mwana wa Kenya, nĩ wa thirikari, ona ũkorwo private kana public. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.